Kiharo-ini gia Kamukunji kaunti ya Nairobi nikuo NASA ihinyĩirie kambi-ini ciayo muthenya wa ũmũthĩ makiririkana mũthĩ wa Sabasaba. Gũkũ mũrirũkio wa bende ya NASA nĩacokirie matukũ na thutha mĩaka 37 rĩrĩa bũrũri wegwatĩire wathani wa ciama nyingĩ arĩ ta njĩra ya gũtira kĩhoto na wanaganu nĩciakinyanĩrio, ũndũ ũrĩa ugĩte Jubilee nĩyagĩire kĩene. I believe that today we stand at a similar juncture. Kenyans across the nation have never been as deeply deprived as they are to now. Hunger stalks the land and essential commodities are available only to a small minority. Tuangalie kwamba marupurupu ya freedom fighters wasije wanadanganywa ovyo ovyo na Jubilee. Kila Heroes Day wanamebwa na malori. Niliwaona wanapelekwa Machakos na kuvalishwa kitu nyeusi, nyekundu. Wanavalishwa ile nyekundu. Sema Jubilee. Na hakuna kitu. We will bring justice. Historical injustice tumesema hiyo. TJRC, we will ensure justice for every Kenyan. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Raila nĩorĩtie ateti arĩa marahũranĩra iturwa ngũrani gũkana thura ateti arĩa mehandite na NASA, ona gũtuĩka nĩonekanire ta arĩa arĩa marĩ kiama-ini kia ODM, kuna nĩo akorirwo agĩte kĩng'ang'a-inĩ ona thengia arĩa marĩ ciama-ini ingĩ rungu rwa NASA ta Wiper ũkorwo mũcemanio-inĩ ũyũ. Mimi ndio senior politician Nairobi, sivyo? Na sitaki Jubilee wanishinde hapa Nairobi. Nairobi ni yetu, ama sivyo? Ama sivyo? Kwa hivyo nataka gavana anakuwa, sema NASA, gavana, senator, mama. Ihinda-inĩ rĩu ateti aya no morotete kamĩtĩ ya gũthũrima arĩa macũgagĩra mũingĩ NCIC ĩtige kũhunjia ndũmĩrĩri ya atĩ icigo iria inyitagwo mbaru nĩ NASA na njĩra nene ta ituri iria ingĩgũmĩrwo nĩ ngahĩha cia thutha wa gĩthurano. Ile wanataka kufanya ni siku ya kura, watume askari wengi huko na majeshi to frighten people from voting. We are not going to accept this, Mr. Kaparo. Oho no mateterithĩtie atĩ kuma mweri wa kenda nĩ makahea Kenya gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, ũndũ ũmwe na kũhe mbeũ njĩthĩ mawĩra marĩa maugĩte Jubilee nĩ maumĩte, kuna makoretwo makĩhera yasha ina mawĩra ma mĩako ta waki wa SGR. Hata kalamu ni serikali, kitabu ni serikali, uniform ni serikali, kitanda ni serikali, kodoro ni serikali, mwalimu ni serikali, kila kitu ni serikali. Sasa nyinyi vijana muna nafasi to bring up decent families in Kenya. Kuma haha ngwatanĩro ĩno ĩkwerekera mwena wa gĩcũa-inĩ mũthenya wa rũcio kũrĩa megũthiĩ na mbere kũhũra kambi-ini ciao. Nĩ thikũ 31 itigaire bũrũri ũnyitĩte gĩthurano-inĩ kĩnene na ngwatanĩro ya NASA no ĩrathiĩ na mbere kũhaikia kura makĩria gũkũ kaunti ya Nairobi. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.